Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na mohoro Matuuraini. Mutaratara wa bururi gutabania kura ya mawoni riu ni hurirwo cabi thutha wa kurugurio kwa mihango ya ungania wa thairi milioni 1 iria cirabatarania gukinyaniria undu uyu. Na toria watho tariirie rimwe ria makinya maria makurumirirwo ni gutwarwo kwa thairi icio kuri kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC niguo iciikire mukonde. Mwandikitwo mohoro Kimani wa Ngũnjiri ni aratukinyukithia mitaratara-ini ino. Muthia riu thabari ya uhotekeku wa bururi gutabania kura ya maoni ni yanjiriirie thutha wa kurugurio kwa riandikithia ria mutaratara wa watho uria ugutongoria bururi mihango-ini ino na gucoka ningi kwambiririo kwa mihango ya ungania wa thairi milioni 1 iria cirabatarania. Gicunji kia 257 gia gatiba ya bururi ni kiheanite mutaratara uria ubatie ni kurumirirwo bururi ugitabania mogaruruku gatiba-ini na thutha wa kunganio gwa thairi milioni 1 cia andu aria meyandikithitie ta aiki a kura. Watho ugite ati riandikithia ria watho ucio hamwe na thairi cibatie ni kuneanwo kuri kamiti ya ithurano na mihaka IEBC niguo ithurime wagiriru wacio. We are collecting signatures from today for 1 week until the end of this month. Then we will take it to IEBC, God willing, after we verified at the secretariat level. Then we will, the IEBC, we expect them to take the shortest time period. Na some concerns ratu katerere taru gerora watho-ini duhete IEBC kugati ni kahinda kari kwa IEBC aguo no korege ikithuruma signatures ici na angikorwo IEBC ni kuhetukia thairi ici hamwe na riandikithia ria watho cio ibatie gucineana kuri mbunge cia kaunti ciothe iria cibatie kwaririria watho cio ihinda-ini ria mieri 3 kuma tariki cia riria mawamukirire. Na angikorwo mbunge 24 hari 47 cia kaunti ni cikuhetukia riandikithia ria watho cio ugatorwo thiini wa mbunge cieri cia gibururi. Ndiria bill icio cia yahetukio ni county governments na akinya gikero ikeke at least half of the counties, IEBC ni ukorwe kiambiriria ru mutaratara wa conduct a referendum. Na again niho haha referendum law iloka very key. Tondu nyingine turagite kiange gitwo framework ya gwika referendum oro wa kuga IEBC no ukorwe kamutaratara atia oro wa kuga horo wa symbols oro wa kuhana timelines hau ni horo wa referendum bill eno ya 2020 ira tura expect ni ukorwe kihetukio na ihenya nigethe tuhotithia guthie mutaratara ucio wa referendum. Angikorwo watho uyu ni ukuiguithanirio ni mbunge cieri ubatie ni kuneanwo kuri president awikire kirore na wanjiririe kuhuthika no kungikinya mbunge citinaiguithaniria riu muingi ugakuruhanio na njira ya gutabania kura ya maoni. Ona kuhanoro uguo kuri na ciuria cia uria watho ugite ungania-ini wa thairi na kana hari na ithabu ria thairi iria cibatie ni kuunganio kuma kuri o county. There is a bit of mischief eho to riu ndugituika otoguga no wituike ati andu no mume gicigo kimwe nyingi horo cio ne kana do representative, and that is now where ndego horo wa referendum bill we no kana watho raguo ni kureho niguo aguo ni uko gukiwa uhoro wa these gaps iria cieho guthondeka mathenya maria magikome watho-ini. Kuringana na kamiti iria iratwarithia mihango ino na mbere, ungania wa thairi uritabanagio kugerera micemanio iria iritabanagio kundu gutiganite na ningi kugerera njira cia kimitambo iria ciruguririo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Munini wa Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto umuthi ndanekinyia nyumba-ini ya micemanio ya KICC kuria President Uhuru Kenyatta na Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mekuruguragia ungania wa thairi cia BBI. Ciuria ikiyumiria kana hihi Ruto kwaga gwikinyia ni mehariria make ma gutongoria kambi ya uregani wa BBI. Gitao wa Wanjiko na ndeto ino. Mugithi wa gucenjia icunjĩ imwe cia gatiba kugerera BBI riu ni ukurite kuma ceceni thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na Raila Odinga gwikira thairi cia kwambiriria urogoti wa thairi milioni 1 kuma kuri a Kenya. Tiga atongoria aya eri igongona riri ni rigwikinyitio ni Musalia Mudavadi wa ANC, Gideon Moikano, Moses Wetangula Ford Kenya na agi aingi, no kwaga kwa munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto gukionekana na njira nene.
Ruto akoretwo akiregana na BBI akiuga ni ya guthondekera andu anini ite cia utongoria guku ikihinyiriria Wanjiku, undu ure aruna ake atangatanga makoretwo makinyita mbaru. Akiaria KICC, Mutongoria wa bururi ni oigire thabari-ini ino ya BBI ni akoretwo agikinyira atongoria othe undu umwe na munini wake. Na kwangu mimi hiyo haikuwa mara yangu ya kwanza ku reach out. Nime reach out hata mbeleni. Hata mwenzangu Deputy William Ruto, we reached out tukalete amani, na ikakuwa na amani. Sasa ubaya uko wapi wa Kenya wenzangu? Nikireach out pia kwa ndugu yangu ndio tuweze kuongeza hiyo amani. Ruto kuhitukira rurenda rwake rwa Twitter noigire ona urogoti wa thairi wanjitie kuri na kamweke ga kugia na kura ya maoni itari na ngayukano na njukaniriro, undu uria ukuhotekeka ni akenya kuheo kamweke ga kwiyaria uria marenda. Uge wa Ruto wa ukorwo na uhotekeku wa gucenjia riboti ya BBI ni ukoretwo ugiukirwo ni Raila Odinga uria akoretwo erumite kini gutire kamweke ta kau. Things have been said about this. It is dividing the people of Kenya. It is not addressing the issues of the common man, Mama Mboga, the Juakali, the watu wa wheelbarrows and so on. Those are issues which are legislative, not constitutional matters. And each and every government will come with their policies. Those are not things you put in the constitution. So what we have picked out are issues which are completely essential to improve governance in our country. Rere trita ria mbere ria Ruto kwa gwikinya igongona-ini ria BBI kuona mweri muhituku kaunti-ini ya Githii thutha wa mambura ma macujaa ndekinyire thingira-ini wa iregi kuria kamiti ya BBI yaneire Uhuru na Raila riboti ino. Thikũ ithano thutha ucio Ruto ni ekinyire nyumba-ini ya Bomas kuria President na Raila Odinga maruguragia riboti ya BBI kuria oire kamweke kuheana mendekithia make, undu uria watumire amwe a aria mekinyitie kumugiriria. Gerifotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjiku. Na riu tugitiriha na ciegi mathako ni ati mbitika cia gwetha timu 16 njega ligi nene ya UEFA Champions League ni iracokereirie Waira na mururumo kuria Chelsea ngucanio yao maraguthire Rennes na bao 2-1. Kirafu kingi kuma Ngeretha Manchester United maratamurire Istanbul na bao 4-1 gatho kuri